Hindi mwe Ruui rwa Thika rwari kihumo kia maai matheru na mwihoko kuri aikari na arimi kuma kaunti itiganite. Undu uria ucenjetie umuthi Ruui ruru rukionererio giko kia mithemba yothe kuma iganda-ini na miako iria irigiceirie. Niguo gucokia riri wa hau kabere wa Ruui ruru, Thirikari ni iruguritie mubango wa kurutheria wira uria utanyitwo gukinyanirio ni honge itiganite ari hamwe na ruhonge rwa kuramata uhuthiri wa maai, gikundi kia Waternet World hamwe na ikundi ingi itari cia githirikari. Makiria kwina andu aria moijugaga maai na ni andu aria makoragwo na iganda iria nene, wathie kumacaria makehitha, wathie kumacaria makenda gututengeria na ithuĩ tuhane tari gutengeria turatengerania nao. Each one of us is responsible. So this shows that the water is dirty. This is all the sewerage, all the disposal of water, dirty water from the factories, whether it is coffee, tea, flour, or even this Thika industrial town. Akeria hindi ya kuruguria mubango uyu, murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuramata uhuthiri wa maai Ruui augite ugukorwo ari wigiririki wa aria othe mahutanitie na Ruui ruru kunyita itemi mubango-ini uyu, aria marigiceirie magetanywo gucaria njira itiganite cia gutegeko kiao. WRA has developed and implement the Water Resources Use Association Development Cycle WDC to provide a framework for engagement of stakeholders and water resources users associations. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa ruhonge rwa The Water Works Thirikari augite mubango uyu oho gukorwo gikuruhania thirikari ya kaunti ya Kiambu, ruhonge rwa NEMA hamwe na honge ingi. Hindi okorari na riwa njui itirari na maai na andu ni mokirite muno kumenya ati maga kumenyera kuria njui ciumaga ni megukorwo mena thina. Maundu mangi maria megukorwo magithurimwo ni ikiro cia maai Ruui-ini ruru iria icokete thi kumana na ucenjia wa riera, riri tabarira cia uhandi wa miti itanyitwo gukorwo ikiambiriria ica ikuhi. Na ni twambiriirie sasumua Friday irathirire na tukite uguo nginya Friday ni tugakorwo Ruui rwa Karimeno, umuthi twi Ruui rwa Thika na tuguthio uguo nginya tutigirire ni twahanda maai miti 500,000. Hamwe na mage, thirikari no igukorwo ikiaria na aikari na makiria arimi anini aria marimaga hugururu-ini cia Ruui ruru niguo kumahe mataro uria mangigunika na urimi hatari guthukia Ruui ruru. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.